kuria agitinda akirumanirira na icera ria mutongoria wa bururi ndagitari William Ruto thiku ya keri kuria thingiraini munini wa iregi wa Sagana State Lodge. Nigogoni ria mahoya mahamwe na riria ritafanĩirio thingiraini wa iregi wa Sagana State Lodge kaunti-inĩ ya Nyeri, atongoria kĩhĩria ri hamwe na President William Samoei Ruto magikinyia ya Mount Kenya riria bikite ihinda ria nduko ithano. Nimesikia watu wakisema CS Kindiki usiwe na uoga. Magioka gutiri ukuete mwana na mgongo ndugetigire maka tuonane nao. No ndikuwa guo mbele ya president. Vile nimesema your excellency, nimesema hivi. Nimesema tutaendelea kuchikilia nchi, tutaendelea kuwafuata na vile utasema hiyo tutakaa hapo. Maya magithiaga na mbere kanini kega na uria ni mubunge bunge-ini ya Yala ni okirire na njira nene ngeithi cia handshake akiuga ati ni cia gucokia bururi wa Kenya na thutha. Mimi seriously sikumchagua na I am supporting the president now. Na ninyi ambao mlimchagua mnaweza muachilia kweli? The only handshake ile imekubalika ni ile kanini walifanya na His Excellency the President na Rigathi. Story ikaishia wapi? Hapo cause handshake yako haikuwa na any condition. Mieri yake kinyito mbaru ni gavana wa Kiambu Paul Kimani wa Matagi, onake akionekana gukirira mirurungano akiuga ati hakuna ruhusa ya kufanya maandamano ya kuharibu mali ya wengine na kulete fujo na kuharibu amani ya nchi. Na kwa hivyo wale wenye wanajaribu kuingiza ati ni kurudisha tunarudisha nyuma demokrasia, wajue ya kwamba ile kitu umesema ni kwamba hamna nafasi ya mtu yeyote kujifanya ni maandamano wanafanya, ila kusudio lake ni kuharibu mali ya wananchi wa Kenya. Mubuke wa Gikuyu Anthony Kimani wa Icung'wa akiweka mukiga guthenyereria na ati gutiri ngeithi cia gicinga gatagati ka thirikari na moho wa Azimio, mĩario ĩrĩa ĩkĩrirwo hinya nĩ seneta wa kaunti ĩno ya Nyeri Wahome wa Matinga. There shall be no violence as agreed, anarchy and bloodshed in the political discourse of our country. And we also said, for avoidance of doubt, there shall be no handshake and nusumkate. There are people who had a problem with that. Kiragiethago na mahoya gituragio na mahoya. No ne tokuga mundurume ndakongithio kireru. Ontai tuendelee namna hiyo. Asante sana your excellency, hatutapitisha hapa. Thengio muno Ngai wa moya mwike wega. Igongona-inĩ mwanya na rĩrĩa riuma mwena wa mbere ya rũgongo, munene wa watho Justin Biden mũtũri-inĩ uma na ndũmĩrĩri ta ĩno. Andũ mathimarie agwa kaundu makegucana nĩ makandethera abweru bomothe makole kora makegucana makandete nigetha bote gucora moneka nĩ kĩndũ kĩna maana kana wana handũ-inĩ ha Mũthingi TV rĩakwa nĩ Kariuki wa andũ ati we monene wa magegania we monene. Nĩ riboti ya mwandĩkĩtwo ti Kariuki wa andũ ati na nĩ thikũ ya keri ya icera rĩa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto kũrĩa kĩrĩma-inĩ, na hau nĩho tũrakĩruta kĩũria kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndikĩũĩ hihi mũrugamo waku nĩ ũrĩkũ hihi igũrũ rĩa ndeto ĩno ya mĩario ya ũiguano nĩ kũrakĩonekete ta gũgĩkĩgĩa na mweneni wa kũhorereria ũrugarĩ wa kĩũteti thutha wa ngwatanĩro ici cierĩ ya thirikari na ya mũng'ethanĩro gũkiuga atĩ nĩ magĩkorwo makiunanĩra njũng'wa, no rĩu matongoria makĩoneka kwĩhũra gĩthũri na kwĩgetanĩra. Ndikĩũĩ hihi mũrugamo waku nĩ ũrĩkũ? Kĩaranĩria na ithuĩ kugerera nenda citũ cia ũkinyanĩria, kugerera nenda ya Facebook nĩ @Muthingi TV, ona ũngĩkĩiyũka nginya kũrĩa kwa YouTube oro ũndũ ũmwe na Instagram na Twitter. Wikia ndũmĩrĩri yakwa tũkĩaranĩrio na akaunti-inĩ yakwa ya Facebook @Murugi Job. Nĩngũgĩkorwo ngĩgũtambũra tũgĩtigane na icio. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ igongona-inĩ rĩrĩ rĩa hamwe gũkũ thingira-inĩ wa iregi wa Sagana State Lodge, mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto nĩ agĩthiĩte na mbere na kũhe Akenya oro ũndũ ũmwe na mũingĩ wothe mwĩhoko wa ngarama gũkorwo ĩkĩgwa. Mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto akiugĩte atĩ kũgerera mũbango wa ũheani wa bataraitha ya raithi nĩkĩo gĩtũmi na kana nĩkĩo gĩtũmi na kĩrĩa gĩcũngĩrĩire bũrũri gũkorwo ũgĩtanya na gũkorwo ũgĩeterera magetha, na ũndũ ũrĩa akiugĩte atĩ nĩ gũkorwo ũkĩgũithia na njĩra nene ngarama ya mũtũrĩre gũkũ bũrũri-inĩ, ũgĩthiĩ na mbere na kũhũrĩra ndebe na gũtetera magoti oro ũndũ ũmwe na watho wa kĩgĩna
Kagina akiuga ati ici no cio cingĩkorwo irĩ njĩra cia kũhoroheria mathĩna ma bũrũri. Nĩ igongona rĩa hamwe rĩa ndini na kũrĩa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto amagomithanĩtie thingira-inĩ wa iregi wa Sagana State Lodge kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ arĩ icera-inĩ rĩake rĩa ndukũ ithano gĩtarũ kĩa Mount Kenya ũmũthĩ arĩ thikũ ya kerĩ ya igongona rĩrĩ, kũrĩa Ruto oete mweke ũyũ na kũhe mwĩhoko kũrĩ Akenya akĩmerĩra atĩ ngarama ya mũtũrĩre nĩ ĩkũgũa kwa ica ikuhĩ. Ni kudhibiti uchumi wa taifa letu, to stabilize the economy of our country, kwa sababu tulikuwa pahali hatari sana, mahali madeni ilikuwa nyingi na mpango wa vile tutayasuluhisha hatukuwa nayo kikamilifu. Kwa Mungu ametupatia kwa mpango ambaye tumeweka ya kushusha bei ya mbolea. Leo tunangojea mavuno. Saa hizi ile kazi inanisumbua akili ni hii chakula iko shambani, sitaki iharibike. Oho, Ruto nĩonekete gũthiĩ na mbere na gũtetera watho wa kĩgĩna na magoti akiuga atĩ ĩno noyo njĩra ya kũhũrana na mathĩna ma bũrũri, akiongerera atĩ nĩmeharĩirie kũigana harĩ kwamũkĩra magetha. Kwa mjadala Kenya mzima iko kitu inaitwa finance bill. Hii finance bill imekuwa kila siku, imekuwa tangu tuwe nchi huru, lakini for the first time the biggest conversation in Kenya, ile mjadala kubwa katika taifa letu la Kenya mwaka huu, si ni mjadala ya finance bill. Waziri wetu wa kilimo, si nimekuambia wewe Linturi, nimemwambia huyu kwenda tafuta dryers. Tunataka chakula ikitoka shambani tuwe na dryers, tupange mambo ya commodity exchange, wakulima wapate mahali ya kuuza mazao yao, na tuhakikisha kwamba hii aibu ya njaa tunaondoa katika taifa letu la Kenya. Thutha wa igongona rĩrĩ kũrĩkĩrĩra, mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩagĩte na gĩikaro na atongoria othe a gĩtarũ gĩkĩ kĩa Mount Kenya arĩ na itanya rĩa kwarĩra mĩtaratara ya ũkũria gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. All members of parliament and senators, we will have an opportunity where we had an engagement yesterday evening. Please, we have another meeting immediately after the service. Tukilio gũkũ mwena wa kaunti ya Nyĩrĩ gũkũ Sagana State Lodge nĩ atĩ mũtumia wa mũnini wa president nĩwe Pastor Dorcas nĩ akĩgathĩrĩria kana nĩ akiugĩte atĩ nĩ ikinya rĩa o mũkenya kũnyitanĩra na thirikari o ũndũ ũmwe na arĩa angĩ othe itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra nĩ makĩhũranĩra ihoto cia mwana wa kahĩĩ na makĩria kũmũhatũra ũnyui-inĩ na ũhũthĩri-inĩ wa ndũgũ. Ngĩoroho nĩ akĩgathĩrĩirie president o ũndũ ũmwe na mũnini wake nĩ itacũkia na ikinya rĩao rĩa gwĩkĩrĩra harĩ kũhũrana na ũnyui na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. When we were praying, many people thought it was a joke. But God has answered the prayer of the faithful. Mnaweza piga makofi sawa sawa. We have a great president who is working, and as I've been asked to pray for those who are in drug and substance abuse, I want to stand here and really thank you, Your Excellency, for the support and the fight that you have put for those ones who are selling drugs, those who are causing our children to be in alcohol. I can tell you the church is standing with you, and we have decided from everywhere in the 47 counties, we are going to fight with these drug monies until we bring our children back to their dreams, bring our children back to their dreams and validate them so that our children can become economic drivers. There is nothing like when the entire young generation, it is packed in the streets and in the gutter while the economy is going down. We also know, as you are fighting to make sure that we are getting better prices in tea, in
coffee, in milk, in dairy, in pyrethrum, and all that. We know that right now, the economic drivers are those ones who are in the gutter. Na uguo niguo gwagitinda ni nduku ya keri ya icera ria mutongoria wa bururi kuria kirima-ini macio nimo mothe makorwo makiriunga na magithie na mbere no indi tugakorwo tugieterera gukiona thiku ya keri kana ya gatatu nginyanagia ya gatano kuria agikorwo kiambika icera matũra-ini matiganite guku gitaru-ini kia Mount Kenya. Tugitigane na icio riu tukihioke nginya kuria kaunti-ini ya Kirinyaga ni ati gukirite itu ria kieha na ni kurumirira kana ni kuri itura-ini ria Kimuri kaunti-ini ino ya Kirinyaga na ni kurumirira andu atatu gukorwo makiurwo ni mĩoyo yao kware-ini imwe na kuria maraikoretwo makiruta wira agikira ndeto ino mukonde kamanda wa borithi gicigo-ini kia Mwea irathiro niwe James Mutua augite ati atatu acio aria ni mutumia umwe na arume eri marakoretwo makiruta wira kware-ini iyo na mĩĩrĩ yao riu igikorwo ikitwarwo nyumba-ini ya kuiga akuo ya thibitari wa Kilgoya nake uria urakigurarire aikorwo akiamukira urigitani thibitari-ini wa Kĩmbĩmbĩ. Ni riboti tukiharirio ni mwandĩki T Shege wa Wanjohi. Itu ria kieha ni rigumeire aikari aruti a kware-ini ya Kimuri mwena wa Kajiji gicigo-ini kia ubunge kia Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga thutha wa andu atatu gukua na umwe kugurara na gutwarwo thibitari-ini wa Kĩmbĩmbĩ kuria aramukira urigiti kuria kwora mĩoyo ya andu athatu na umwe abona thibitari kuria ararigitwo. Kuringana na aikari ana aya mararokete ota mutugo wira-ini wao matakumenya kiria kiri mbere yao marahofanirio na atatu ao ario mutumia umwe na arume eri marakuire mathaini ma miaraho muthenya wa ira. Magwireirwo ni kwareo kindu thaa 6:30 cia muthenya no mwe athikirio kindu mathaa 4 agikoneka na riu already ni marikia kuonekana na ni matwarwo mocarĩ nĩ thirikari. Marokire kiroko na manjia ira wao kawaida bora tukanjithia wira ni manjia wira ni bagiraga kireki iguru bagira kireki iguru batwika agikira mukonde uhoro ucio munene wa borithi Mwea ya irathiro Joseph Mutua augite mĩĩrĩ yao ni itwaritwo mocarĩ-ini ya Kilgoya nake ucio ungi ararigitirwo thibitari-ini wa Kĩmbĩmbĩ na makiria akongerera ati aikari na maafitha a borithi marari na ihinda iritu makigeria kuruta andu acio kware-ini iyo. Riu aikari marenda thirikari imurike mihang'o ya kware mwena ucio na kumateithĩrĩria niguo kurigĩrĩria ikuo makiria. Are kuraga andu no muthe ni oraga makiria tondu ihinda rimwe kwa huro ni kware andu ana na riu thirikari nitugereti gukaya makaya ku thirikari na andu aya marenja kware ni makinyite riu marenja kware migunda-ini ya andu ne kware magereti gutwara maramisi thirikari ni matere iguo. Andu-ini ha Muthingi TV ria kwa ni Shege wa Wanjohi. Thengio muno mundu gwitwo T Shege wa Wanjohi na tukakiendithĩria family icio cia aria maragikorirwo makihutio ni mutino ucio tukakimendithĩria thayu. Tugitigane na icio riu tukirongoreria riboti ingi akihanania ati ciana igĩrĩ ene cikihonoketio kuma nyumba-ini imwe mwena wa Tasia ni guku Nairobi na ni thutha wa gukorwo makihingĩrĩrio mathaa-ini 24 ni mukomborithia wa nyumba imwe. Kuringana na nyina wa ciana ici augite ati marakoretwo makiremerwo ni kuriha nyumba ino kana kuriha marihi ma nyumba ino kuona ati ithe wa ciana ici agikoretwo agikomio thibitari na nyina ndakĩrĩ na uhoti wa gũkorwo akimethera kuona ati ni agikorirwo akionja kumana na mutino wa bara. Ni riboti tukiharĩrĩirio ni mwandĩki T Kariuki wa Ndweti. Ihingĩirwo nyũmba-inĩ na nĩ kumana na ciĩria ũkũremwo nĩ kũrĩha mbeca cia mweri ũyũ. Nyina wa ciana ici na ũrĩa wĩkaine ta Night Patricia nĩ ratarĩria marĩa marahanĩkire agĩtũcorera mbica ya ũrĩa maagenti arĩa mehokeirwo gũkorwo makĩrĩhia nyũmba ici maramũturithirie ngoro. Mimi nilifungiwa nyumba na agents ya jana kwa rent ya ni 7,900. Nikafungiwa nyumba jana, wakabomoa kioo, wakaweka kifuli. Nikajaribu kuwapigia simu, nikaongelesha mzee ni mgonjwa wa hospitali.
Mimi mwenyewe nilipata ajali miguu, hata siwezi nikatembea, nikaenda kutafuta. Mwenye anatutafutia pia ako hospitali, walikataa kunisikia na wakakataa kunielewa. Na tondu kiriro kia mwana nigikinyagira muciari na ihenya, nyina wa Patricia akigeria kwaraniria na ma-agent no indi uyu ukiringa ihiga. Mama yangu mzazi akapiga simu akasema niwape simu waongee na hawa agents, yeye atalipa hizo pesa by jioni. Agents walichukua simu yangu na wakaweka kwa mfuko na wakakatalia. Kuginya na ine guku Patricia ni aracokire gutunyukithio thimu na acoka kumarutira mukana na tene kumatwara ceceni ya maafitha borithi. Maagenti aya maretikira kumucokeria thimu yake. After that tukavurutana sana, ndio akanipea simu. Kunipea simu sasa mimi nikawaambia juu mmekataa kunipea simu mimi nitaenda kwa polisi. Ndio wakanipea simu yangu. Na wakafunga mlango na kifuli na waambia watoto wako ndani, wakaniambia hiyo sio shughuli yao. Gerwe no de na shoka kurugamira hao. Kunate mararutira indo ciake ciothe nja mari na itanya ria kumamurithia. Wakatoa vitu zangu. Wakatoa vitu zote zenye ilibaki ndani ni ile kiti refu yenye likataa kutoka na double decker. Ihinda riri riothe ciana no kugunwo ni heho matari na wa gwika otiga kwirorera na thutha-ini maracoka kuhingirwo nyumba-ini iyo kwa mathaa makiria ya 24. Ninaomba serikali nisaidie, maana hiyo kutesa watoto wangu the whole night. Mama hayuko, baba hayuko, watoto peke yake. Mtoto wa kwanza ni wa 9 years, hata hakuna venye angeweza kusaidia bibi yake. Chochote inge happen, watoto wangu wangeangamia hapo ndani. Hata jirani angetaka kuwasaidia angeweza kuwasaidia. Atongoria ngurani ni mokirire na njira nene Gerwe na makiendekithia aria maratabanirio undu uyu makorwo makioerwo makinya maruru ma kiwatho na ninge maikio ngono. Kwa kusema ukweli ni kwamba tuna encourage watu kulipa rent, lakini kwa kitendo kama hiki, kwa sababu mlalamisha ambao ni mama ambao sasa ni mlemavu na mzee wake akiwa kwa admitted hospital na balance ya mwezi moja 7,000 kati ya 14,000 kila mwezi na wako na deposit, haikufaa kwamba wafungie watoto kwa nyumba. Aduine ha Muthingi TV ria kone Kariuki wa Ndwati. Ni riboti yake hakuona ati ciana icio cikihingiririo kana mundu wikorwo akihingiriria ciana ni tondu wa aciari wikorwo makiremwo ni kuriha marihi ma nyumba. Ni riboti yake hano tugakihoka ati ona aria magikona itanya tarire matigikorwo magitacukia guo na maabitha borithi kana thirikari ni magikorwo magitacukia makinya maria makiagirire. Thengio muno mundu gwitwo Kariuki wa Ndwati ni tondu wa riboti iyo njega, na riboti iyo ni iragituheka mweke tugikorwo tugiikiria ro hanini ngai kuririkania githie na mbere na kwaraniria na ni ndagikuria murugamo waku kana woni waku ni uriku iguru ria ndeto ino ria njikaikanio ya miario ya uiguano no kinjire hihie murugamo waku ni uriku kugerera nenda citu cia ukinyanĩria kwa Facebook @Muthingi TV ikiandumereri yako ni tugikorwo tukiaraniria njetekeria ngigikorwo ngigiikiria ro hanini ndugathiore mitambo yo ni amu ni ndiragicokeria na mangi maingi maria tugikuhariria guku metha-ini ya Muthingi TV o Mohoro Hwaini. Muturire-ini uyu ni gutongana na andu mithemba yothe, anini, akuru, akeni na amwe maihoretwo ni ihoru. No haria yothe gutire utari karugano gake ka gikeno, kieha kana matina mundu anakiruka. Ta mwana ni ndatwikire so embarrassed na hau ni ndakorirwe no tho mwingi muno towards my mom. Ndakimenya ngoma nake tikihi. Ndakimenya nake ngoma tikihi. Nikio nie Njeri wa Mwangi tukite na tafarira ya rugano rwaku kagia na kamweke ga gutwira maria wanagerera na githomo kiria wathomire kuri macio mothe. Ni o Juma thaa 2 cia hwaini guku kwa Muthingi TV kihumo gia gutherema.
nako kaguru karime gatihana kari muhu nake mumagari niyo nagira tutaga wira wa kwendia hema migeka na ngonia kini wira ura ndiraga na guko na nitutamburaga kio gitu na thabari itu miethere-ini akai kunyita ugeni guku kwa Muthingi TV nikio nitugicemanagia o kiumia tabarira-ini ya mwihang'iri turi na mwihang'iri witu agitutirithia thabari yake kinya hau akinyite yandiko ni muthuri wiho andikitwo gibanda ki hare rugongo ni o guku ceceni-ini ya Muthingi TV na nie Mwangi wa Murugi. Levi Property Deal Limited ni marakurehera Shina Gardens Phase 3 na area iri matu o hau mutu wa Mwaki Shopping Center. Shina Gardens iri o mita 100 kuma barabara nene ya Masinga Kivandini bypass na kilomita 3 kuma tauni nene ya Matu. Guku ni kwega gwa kuigithia muthukuru wa mutu wa Mwaki Primary oro hamwe na secondary iri o hau hakuhi. Thitima na mai mairima mari mugunda-ini uyu. Migunda ino ni ya thogora mubashirire amu wina ciringi 275 no wigwatire kia 50 by 100 na no urihe deposit ya ciringi 80 icio urihe na mieri 6. Guthie kuna mugunda ni o muthenya wa Wednesday na muthenya wa Saturday kwanjiriria thaa 2 cia rucini. Tucerere wabici-ini citu Ruiru View Building gorofa ya kere opposite Cooperative Bank Ruiru Town na no tuhurire thimu kugerera 0700 393115. Levi Property Deal Limited, your gateway home. na nä twagicokereria twiko tugithie na mbere na maria tugikuhariirie na ni ati governor wa county ya Pokot ya ithũĩro ni Simon Kachapine ni agikitie kana ni akiendekithitie gwicokereria wa rũthiomi rwa kĩndũire macukuru-inĩ ma secondary oro ndũmwe na ma mũthingi na makĩria mathomo-inĩ kana mũtaratara-inĩ wa mathomo ma CBC. Akĩaria thutha wa kũheana makĩria ma ciringi nuthu milioni kuri cukuru cia kaunti ino ni agĩkĩtie rĩtana kuri arutani oro ndũmwe na aciari kũnyitanĩra itemi-inĩ rĩa gũtigana rĩa gũkinyanĩria mũbango wa mathomo maya ma CBC. Ikiwa implemented vizuri itaenda kusaidia nchi kwa mambo ya uajiri. Itasaidia pakubwa kuona kwamba wale wote ambao wanapitia huu mfumo wanaelekea sehemu ambayo wenyewe wanaweza kujiajiri, ikiwa kwa ile pathway ya creativity, kwa na skills yako ama na ile talanta uko naye. Wanasema mwacha mila ni mtumwa. Kwa hivyo lugha zetu ambaye tumeipata kama nchi ni nguvu yetu. It's our strength through our language. As we refuse tribalism, but at the same time we know our languages or our diversity in languages is our strength. Kwa hivyo mimi sioni shida hii. Nakuo kaunti-inĩ ya Naikuru ethari ngũĩ a mwaka wa kana a ithurano cia mwaka wa 2007 makĩria ma 300 kuma ĩno kaunti ya Naikuru nĩ magĩikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari na makĩria kũrĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto kũmateithia kũnina haro cia mĩgũnda na iria ikoretwo cikĩyumĩria gatagatĩ kao mahinda kwa mahinda nĩ mĩgũnda-inĩ ĩrĩa makorirwo magĩtugwo kana makĩheo nĩ thirikari hetũku, na kũrĩa maugĩte atĩ kana maugĩte atĩ gũkinyanĩria rĩu mĩgũnda ĩmwe ĩno ĩndĩkĩrĩ ya kĩheano kũrĩa matongoretie mũtongoria wao nĩ Peter Ten na magĩikia rĩtana kũrĩ thirikari gũkorwo ĩkĩingĩrĩra na kũmagaĩra mĩgũnda ĩno kũmaninĩra thĩna wa mĩgũnda. Mtindo wa kupigiwa siasa mambo ya resettlement ya watu wako, watu ambao wanakupenda rais,
ili waweze kuingia katika mashamba yao na kuweza kuendeleza maisha yao. President wetu tunakupenda na unajua kabisa tunakupenda. Tusaidie watu wetu Kenya nzima, ili watu wetu waingie kwa shamba mwezi wa 9, waweze kulima mwezi wa 9. Kuna mvua inakuja, na mwezi wa 10 na wa 11. Tumesubiri, tumetaabika, tumegoja, lakini hatujapewa, na mashamba hakika iko, lakini kwa sababu ya watu ambao wamewekwa wa ofisi, hao ndio wanasuia ili tuweze kuingia katika mashamba yetu, na tumesubiri sana. Kwa hivyo tungeomba siku ya leo tukiwa hapa katika mkutano, kweli tutimisiwe haki yetu, tupatiwe kienye tumeishi tukitafuta. Maana kutoka 2007 mpaka wakati huu tumeendelea na kugoja, tumesubiri. Wacha hiyo subira yetu wakubwa wasikie. Rais wetu atuone na atusikie. Deputy wetu atusikie ya kwamba tumesubiri miaka mingi. Hiyo miaka ni mingi sana, kwa sababu wale walipewa wa mbeleni wamejenga makao yao, wameendelesha maisha yao, lakini sisi tuko pale pale. Kama hawajajipanga vizuri, hata kama ni hema watatupee, tutaridhika kiasi na hiyo hema ili tuweze kujenga, kwa sababu tukilima, tukiingia shambani tulime, tupewe hiyo fertilizer rais alipunguza. ya rũgongo nĩ Agnes Pareiyo nĩ arenda rũhonge rwa NGCDF kũnyitanĩra na kĩama kĩrũgamagĩrĩra mũbira gũkũ bũrũri-inĩ kĩa FKF itemi-inĩ rĩa gũteithĩrĩria na gũkũria taranda o ũndũ ũmwe na iheo kũrĩa matũũra-inĩ. Nĩ rĩtana agĩikĩtie itemi-inĩ rĩa gũkorwo makĩagĩrithia na makĩria mũthako wa mũbira kũrĩa matũũra-inĩ, kwa nia ya kuwasaidia kukuza talenta zenu, kwa sababu kuna wachezaji wengi ambayo wangejisaidia na hiyo talanta, lakini kwa sababu hawana uwezo wanapotelea huko mashinani. Kwa hivyo siku ya leo hatujakuja kwa sababu tumekosa kazi, tumekuja kwa sababu tunawadhamani sana, tunawapenda na tungetaka muwe active, kwa sababu when you people are idle, na unajua tu ukiwa idle nani anachukua hiyo nafasi? Si shetani anaanza kuunda mambo yake ndani yako, nataka kuwainua nyinyi wajuane. Kwa hivyo mpango yetu ni hao vijana 480 kwamba DCC, angalia hapa majengo hii, hata ukipita pale majengo juu kuna vitu mbaya hapo sana. Kwa hivyo langu mimi siku ya leo ilikuwa ni kuja kujumuika na mheshimiwa wetu katika hii sponsorship ambayo anaendesha ya vijana, hivyo kuja kuencourage vijana pia ya kwamba ule mkono wa buriani ambayo mheshimiwa amewapatia ya kuonyesha kwamba yeye anataka kuwa support katika mambo ya michezo, tafadhalini msije mkarudi nyuma. Tumeona kwamba michezo imeweza kuinua vijana na imeweza kuinua maisha ya watu wengi sana. Tukiume kaunti ya Narok tukihiuka nginya kuria kaunti-inĩ ya Kirinyaga, oro rĩngĩ nĩ atĩ aikari a gũkũ kaunti ĩno ya Kirinyaga na makĩria matũũra matiganĩte makagio nĩ magathĩrĩirie tabarĩra ya maĩ na ĩrĩa marakĩrugũrĩirio mũthenya wa ira nĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto. Kũringana na aikari maugĩte atĩ tabarĩra ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩrĩ kĩguni na njĩra nene, kuona atĩ nĩ kũmaũra mũrigo mũritũ na ũrĩa magĩkoretwo makĩoha thabarĩ ndaya gũthiĩ gwetha ũtungata wa maĩ. Nĩ riboti tukiharĩirio nĩ mwandĩki Toti Mũgũre wa Watĩri. Tũtirĩ thĩna nĩ maĩ, ta rĩu tũrethamba na maĩ ma tũraĩ, maĩ mate matheru, na rĩu nĩ tuona maĩ matheru tũkeoga gacaba citũ iratũra ite maĩ. Nĩ gĩkeno kĩa aikari a kaunti ya Kirinyaga magĩkũngũĩra na kũrũhia thutha wao kũhingũrĩrwo tabarĩra ya maĩ ya kĩrũgũ ya Kutus, na ĩrĩa maugĩte atĩ nĩ gũkorwo na kĩguni kĩnene kũrĩ o
na kumahũmũra thĩna wa maĩ. Cokia ngatho nĩ tondũ nĩ gũkoretwo kwĩna ration ya maĩ, magakorwo magĩũka rĩmwe na rĩngĩ makaga, no rĩu tũrauga nĩ wega nĩ tondũ maĩ rĩu nĩ maingĩha. Tabarĩra ĩno nerĩa nĩ ya mũigana wa ciringi birioni 1.1 yambĩrĩirio mwaka wa 2019 nĩ thirikari rungu rwa kambuni ya Tana River ĩrĩa rĩu ĩgũkorwo ĩgĩtambia maĩ kũrĩ aikari a matũũra maya na mĩberethi. Twĩna gĩkeno tũkĩreceive muradi wa maĩ wa Kirogoya Kutus Water Supply Project. Muradi nĩ ũgũka gũteithĩrĩria kũnina mathĩna marĩa tũrarĩ namo hau mbere, mathĩna ma ũnyihu wa maĩ na mathĩna ma gũkorwo tũtarĩ na maĩ matheru biũ. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno Engineer Philip Gĩcũke, tabarĩra ĩno nĩ ĩrĩa ĩna ũhoti wa gũkuua mũigana wa lita milioni 30 ĩgũkorwo na itahĩro rĩa maĩ kuma rũĩ-inĩ rwa Nyamĩndĩ na Kirinda na kũrĩa maĩ maya marĩthambagĩrio mwena wa Muratiri. Ithu twakĩte mũradi ũyũ wa Kirogoya Kutus Water Supply Project, turutaga maĩ njũĩ-inĩ igĩrĩ, rũĩ rũmwe nĩ Thiva River na rũu rũngĩ nĩ Kĩrĩnga River. Nĩho tũmekĩragĩra ndawa nĩgetha makorwo me mega ma kũnyuo. Ephantus Maina, ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya ũtungata wa maĩ ya Kĩrĩnyaga, augĩte aikari a matũũra ma Kĩrũgũya, Kutus, Kagio, Sagana na matũũra marigicĩirie nĩo mekũgunĩka na maĩ maya. Akĩranĩra kũramatwo wega gwa tabarĩra ici. Tondũ maĩ maya transmission nĩ irĩkĩtie kũrĩka na ningĩ kũrĩa maĩ matarakinyĩte through the county government and the national government nĩ twanjĩrĩirie mĩradi ya extend maĩ kũrĩa matũũra marĩa matararĩ na maĩ nĩguo tũhote move coverage ya Kirinyaga County. Nĩ imwe wa tabarĩra iria irũgũrĩtio nĩ mũtongoria wa bũrũri icera-inĩ rĩake rĩa ndukũ gũciramata magĩthingatithio kũigĩrĩrĩka. Victoria water providers kana andũ arĩa mara tũkũhandĩra over project ici ma make sure ni ma service kana ni ma maintain kũringana ũrĩa wananchi mangĩenda. Ngĩribotera Muthingi TV, njĩtagwo Mũgũre wa Watĩrĩ. Thengio nĩ tondũ wa riboti ĩyo njega Mũgũre wa Watĩrĩ, na rĩu tũkiume kaunti ya Kĩrĩnyaga tũkĩhiũke nginya kũrĩa mwena wa Gem, na nĩ atĩ mũjumbe wa wadi ya Gem niwe kana Gem ya itherero niwe Brian Anyango Obiero nĩ ekorete hatĩka-inĩ ya kũhonokio nĩ kũgũrũ na nĩ thutha wake gũkorwo agĩtharĩkĩrwo na gũthecwo na kahiũ na gwĩthara mathiko-inĩ ma mũtigaire Stephen Pinda Alo mwena wa Paka Pinda gũkũ nĩ Rela. Brian Anyango arakorirwo agĩthecwo nyunjire gaburi-inĩ ka mũtigaire nĩ mũingĩ thutha wa ngucanio cia ũteti wa matũũra mbere ya kana kibikibi ĩrĩa ĩrarĩ hakuhĩ gũkorwo ĩkĩmũkua. Ngucanio cia kana mũjumbe ũcio nĩ abatie gũkorwo akĩrutithania wĩra na mũmbunge wa gĩcigo kĩu nĩkĩo kĩhumo kĩa gĩcanjama gĩkĩ. Mũjumbe ũcio nĩ akoretwo akĩhũra riboti rũhonge-inĩ rwa borithi ceceni-inĩ ya Akalembele kana Akara mbere ya gũkorwo akĩamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Kisumu. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde kana ũhoro ũcio mũkonde kamanda wa borithi wa Gem ya itherero nĩwe Cecilia Kemboi augĩte atĩ mũjumbe ũcio araguraririo njikarĩro moko ũndũ ũmwe na maitho na makĩria gũtirĩ mwĩkũĩrwo ũkoretwo ũgĩikio ngono nginyanagia na rĩu. Obro kwa mondo waduogi nyasi mondo wakow japuonj. Waikre Tũgetigane na riboti ĩyo na rĩu tũkĩrongoreria riboti ĩngĩ, na nĩ atĩ thirikari kũhetũkĩra kanjũ ya gũthaitĩra na kũhũranĩra ihoto cia arĩa magĩkorirwo makĩhũranĩra wĩyathi wa bũrũri nĩ kĩhoetwo ikorwo igĩteithĩrĩria bamĩrĩ ya kana ya njamba ĩmwe ya Maumau ũĩkaine ta Brigadier John Kiboko gũkorwo ĩkĩmateithĩrĩria gũkorwo makĩrĩha mũigana wa ciringi milioni 6.1 nĩ thirĩ kana nĩ marĩhi ma ũrigiti na kũrĩa njamba ĩno Brigadier Kiboko agĩkoretwo akomete thibitarĩ na kwamũkĩra ũrigiti rĩu kũringana na amwe a bamĩrĩ ĩno maugĩte kana nĩ magĩikĩtie rĩtana kũrĩ mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto oro ũndũ ũmwe na andũ a wendi mwega gũkorwo makĩingĩrĩra na kũmateithĩrĩria nĩ gũkorwo makĩgomithania marĩhi ma mbeca kana ma bill ĩno ya thibitarĩ. Nĩ riboti tũkĩharĩirio nĩ mwandĩki Tuti Chege wa Wanjohi.
Gukwayure wa Kenya tonyitaine na bendera ngemina hikarore-ini ciarĩraga ta igũtha. Ucio nĩ mũrũri wa Brigadier John Kiboko, njamba ya bũrũri na ĩrĩa yarũĩrĩire wĩyathi. Rita rĩa mũthia akĩonekana mbere ya mũingĩ igongona-inĩ rĩa kũhurũkia mũrunawe Mũkami wa Kĩmathi mweri-inĩ wa ĩtano mwaka-inĩ ũyũ. Na kuona nĩ gũkĩaga gĩtaraire, kuma hĩndĩ ĩyo Brigadier Kiboko akoretwo akĩamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Nairobi kumana na ciĩga imwe cia mwĩrĩ kwaga kũruta wĩra, na rĩu thĩna ũrĩa ũmũkũrĩire maitho hamwe na nyũmba yake nĩ kwaga mbeca cia kũrĩha bill yake ya ciringi mirioni 6.1, kuona atĩ rĩu nĩ ahonete na thibitarĩ nĩ wĩharĩirie kũmũrekereria arĩha thirĩ ũyũ. Niĩ njĩtagwo Brigadier John Kiboko. Wa mbere nĩ ngwĩra Ngai thengio mũno nĩ ũndũ ũrĩa andeithĩtie akorwo ndio muoyo hĩndĩ ĩno. No nĩ ngũria mũtongoria wa bũrũri etĩkĩre biro yakwa tondũ ndihota kũrĩha, etĩkĩre andĩhĩre biro ĩyo. Ritana rĩu nĩ kũrĩ mũtongoria wa bũrũri na andũ a wendi mwega gũteithĩrĩria Kiboko na bamĩrĩ yake kũrĩha biru ĩyo, kuona ona thengia wa kwendia indo ciothe nyingĩ mbeca icio citigana kũigana. His Excellency President witũ Ruto, His Excellency Deputy wake Mr. Gachagua mũtũteithĩrĩrie nĩgetha tũhote kũruta mũthuri ũyũ ahote kũinũka mũciĩ. Makĩria, thirikari nĩ yorĩtio kũiga keheri-inĩ kĩgĩna kĩa gũteithĩrĩria njamba cia Mau Mau, ũndũ ũmwe na kũrũmbũiya mĩtũrĩre yao, kuona atĩ nĩ itugĩ cia bata cia bũrũri, gũkũ magĩthiĩ na mbere na gũcokia ngatho kũrĩ Mwene Nyaga nĩ kũgacĩrithia ũgima mwega. Nĩ tũracokeria Ngai ngatho haswa ithuĩ ciana cia Mau Mau nĩ ũrĩa atwĩkĩire kĩama kĩnene gĩa kũhonia shujaa witũ Brigadier Kiboko. Nĩ ngũhoya thirikari ĩtĩkĩre kũiga gĩcunjĩ gĩa gũteithĩrĩria muoyo tondũ ona ti aingĩ matigarĩte nĩ anini mũno. Hamarĩtwo njĩtagwo Emily Muthoni na ndĩ mwana wa ũmwe wa arĩa marũĩire wĩyathi wa bũrũri ũyũ. Wa mbere nĩ kwamba gũcokeria Ngai ngatho tondũ mũthuri ũrĩa ithuĩ twarehire thibitarĩ thaa ici tiwe, nĩ mũndũ mũhonu. Brigadier Kiboko wa ũkũrũ wa mĩaka 87 nĩ ũmwe wa njamba cia Mau Mau iria ciamũkĩraga ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa North Kinangop kũrutwo ritha mĩĩrĩ-inĩ yao gatagatĩ ka mwaka wa 1995 na mwaka wa 2021. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, rĩakwa nĩ Chege wa Njohi. Thengio mũno mũndũ gwĩtwo Chege wa Njohi nĩ tondũ wa riboti ĩyo njega ĩgiĩ kĩrĩro na kĩgirĩko gĩa famĩlĩ ya mũndũ gwĩtwo Brigadier John Kiboko. Tũgwĩkoka atĩ ona andũ a wendi mwega hamwe na thirikari nĩ magĩkorwo magĩteithĩrĩria makĩria gũteithĩrĩria njamba ici cia Mau Mau. Riboti ĩyo nĩyo ĩragĩtũhe mweke tũgĩkorwo tũgĩcoka ikereka ritũ rĩa kerĩ rĩa breaking Ngai kũririkania gĩthiĩ na mbere na kwaranĩria na ithuĩ kũgerera nenda citũ cia ũkinyanĩria gwa Facebook nĩ @Mũthingi TV. Wagĩkia ndũmĩrĩri yakwa nĩ tũgĩkorwo tũkĩaranĩria na makĩria kũgerera kana igũrũ rĩa kĩũria gĩakwa kĩrĩa ngĩkũrĩria woni waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩa ndeto ĩno njikaikanie cia mĩario igũrũ rĩa mĩario ya ũiguano. Nyandĩkĩra na nĩ ngũgĩkorwo ngĩgũtambũra njĩtĩkĩria ngĩkorwo ngĩgĩcembia oro hanini, no ndagĩcoka ndĩragĩcokereria na riboti kuma kũrĩa iharo-inĩ. Mũthingi nĩ hĩndĩ tũrawamba na ona tũkĩwambaga ndĩ haha gwĩkĩra ũira atĩ mũthingi ũrĩa tũramba wĩhandĩte ta ihiga rĩa nyaigĩ. Nyitanagĩra naniĩ Mũthoni wa Wambũgũ thĩinĩ wa tabarĩra ya igagũrĩro gũkũ kwa Mũthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema.
to kuhagira riko na kuihura. Nĩ ibataranagia kũgĩa na rangi na mũnungo mwega nĩguo ikagucĩrĩria mũcirĩi. Na nĩkĩo nyũmba ya Mũgĩkũyũ ndĩagaga itaha rĩa kũgagũra mũgeni. Tabarĩra-inĩ ya itaha rĩa maitũ tũgũtaraga njĩra ya kũruga irio ngũrani na onawe ũgakenerera ũrugi waku. Nyitanagĩra na Njeri wa Nyakĩo o kiumia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ tukirunga thiri cia urugi gũkũ kwa Mũthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Hihi nĩũĩ nĩ rĩ marĩtwa ta your honor, acquittal, accused, conviction mahũthĩkaga? Nĩũĩ makinya ma gũkinyũkia nĩguo wone kĩhoto gĩaku kana kĩa mwana waku? Kĩhoto kĩa mwĩkũĩrwo nĩ kĩrĩkũ na tũngĩgĩkinyĩra atĩa? Tabarĩra-inĩ ya watho kĩgeri-inĩ tũgakũhe kahinda ga kũria kĩũria na gũtũhe woni waku. Na nĩkĩo marathiĩ makoragana na nĩkĩo marathiĩ nginya makoraga ciana ici. Ũrĩhĩte nyũmba rĩ, wĩna freedom ya gwĩka maũndũ mothe tondũ nyũmba ĩyo nĩ yaku nĩ ũrĩhĩte. Nyitanagĩra na niĩ your lady wa itherero wa Njoroge thĩinĩ wa tabarĩra ya watho kĩgeri-inĩ, tũthome na tũhĩge hamwe ici ciĩgiĩ watho oro ũndũ ũmwe na kĩhoto gũkũ kwa Mũthingi TV, arĩkĩo kĩhumo gĩa gũtherema. Ngatho cia mwanya mũno Ngai kũnyita ũgeni oro rĩngĩ nĩguo tũkorwo tũkĩhiũka nginya kũrĩa iharo-inĩ citũ nakuo tũkĩrore ũrĩa maũndũ magĩikarĩte, na nĩ atĩ timu ya imwana ya Ebwali hamwe na Mandira Soka Assassin nĩ makĩgwatĩire tigiti wa gũgagĩthaka mbĩtĩka-inĩ cia mũthia cia Chapadimba na iria cikĩrũgamĩirwo nĩ kambuni ya ũkinyanĩria Safaricom. Timu ici cierĩ na iria nĩ cia kuma kũrĩa gĩcũa-inĩ magaikorwo makĩhutia hambatano ici na iria citanyĩtwo gũkĩhanĩka kũrĩa mwena wa ithũĩro rĩa bũrũri. Oroho kana timu ici kana Ebwali makoretwo magĩkomia aruna ao a Bunyore na bao 4-1 mĩkwanjũ-inĩ ya penalty, gũkũ nakuo imwana cia Mandira Soka Assassin makĩhahithia ang'etheri ao a Maroon Queens na bao 1-0. Timu ici ciarĩ nĩ cigĩtugĩtwo kĩandĩka kĩa mũigana wa ciringi 75,000 nĩ kũiyũkia ũhotani ũyũ. You see, like the pitch we are on now, these are part of the things we do. We also get these teams registered, we get them pulled together. So there's a lot of things the FKF does on the sides. And obviously Safaricom chips in with the funds, which is very important to make things run. And we are happy for the role that Safaricom is playing for the growth of the game. Sisi tutajitolea kama timu ya Ebwali kuwakilisha Vihiga County at regional level. Hatutawafilisha kama sisi wachezaji wa Ebwali. Katika mechi ya leo game imekuwa fit, lakini chances japatikana kwa wingi. Game imekuwa tight yani sana kuwa washindi, na nafurahia sana tukienda regional, na najua tutabeba na tutaenda finali. Na top scorer nimejaribu sana kwa sababu kuna challenges mingi tulikuwa tunapitia sana, lakini mimi nilikuwa najicompose na nikacheza vizuri, ndio maana nimekuja nikakuwa top scorer na nafurahia sana. Nao atongoria matiganĩte nĩ magĩthiĩte na mbere gũikia rĩtana kũrĩ kĩama kĩrũgamagĩrĩra kagi gũkũ bũrũri-inĩ kĩa FKF gĩkorwo gĩkĩnyitanĩra na thirikari cia matũũra na nĩ itemi-inĩ rĩa gũteithĩrĩria gũkũria iheo na makĩria mũthako-inĩ wa mũbira. Mũmbunge wa Narok ya rũgongo nĩwe Agnes Pareiyo nĩ wa ica ikuhĩ wa gũikia rĩtana rĩrĩa hĩndĩ ya ũrugũria wa ũnyitanĩri wa kĩama gĩkĩ kĩa FKF na thirikari ya gĩcigo mbunge gĩkĩ
kia Narok ya Rugongo na kuria kana ni kuria igongona riri kana mihango ino ikihanikire kiharo-ini kia Masai Mara. Tumeona kwamba michezo imeweza kuinua vijana na imeweza kuinua maisha ya watu wengi sana. Kwa hivyo zile opportunities ambazo tunapata tusitumie vizuri ili tuhakishe kwamba tunapata ajira. Na nimewaleta pamoja kwa nia ya kuwasaidia kukuza talenta zenu, kwa sababu kuna wachezaji wengi ambayo wangejisaidia na hiyo talanta, lakini kwa sababu hawana uwezo wanapotelea huko mashinani. Nataka kuwainua nyinyi 28 na kwa jumla tutakuwa na vijana 460 ambayo tutasupport wakutane na waje wacheze pamoja, wawe marafiki na wakutane, wabadilishe maoni hata yao, wawasaidiane na wajuane. Na riboti iyo ya mundu wituti Agnes Pareiyo ni mubunge wa Narok ya Rugongo ĩgiĩ ũkũria wa mathako kũria matũra-inĩ niyo yagĩtũhe mweke kana yagĩtũtirihĩra marĩa twagĩkorwo tũgĩkũmathĩra na tũgĩgũcokanĩrĩria gũkũ metha-inĩ ya Mũthingi TV. Mohoro Hwaini, ngatho cia mwanya mũno no ndigĩkiumĩra itathomete imwe cia ndũmĩrĩri wa kĩndũmĩro wa kĩthiro agĩtwĩrorera kũgerera mũtambo witũ wa Facebook. Mũndũ gwĩtũ Monica wa Atĩrĩ ndakuona, Waitherero wa Njoroge ndakuona, Bethi Karise ndakuona, Wambui wa Njaũ, ngatho cia mwanya mũno. Mũndũ gwĩtũ Kariuki wa Ndweti ndagĩkuona mũkĩrĩ gũkũ thĩinĩ no itanakiumĩra ũmũthĩ nĩ mũrakiumia na nĩ nyenda ngagĩgũtiga na ithagumia na ũmũthĩ ndakĩenda gĩkũhe kariboti kana karũgano ndikĩũĩ hihi kana wanagĩkorwo ũgĩkaigua handũ hangĩ, na nĩkegiĩ mũthuri ũmwe kana nĩkegiĩ harĩ mũthuri ũmwe wagĩikaraga itũra rĩna, na mũthuri ũcio nĩ gwakĩrĩ na mũndũ ndikĩũĩ kana tũgũkĩmwĩta mũrogi agĩkorwo kana mũragũri nĩ wagĩkoragwo itũra rĩu na rĩrĩa agĩteithagia andũ gũkorwo makĩmenya mathĩna mamwe marĩa mamagomagĩra. Na rĩu ũgĩkinya ũyũ nĩ agĩkoragwo agĩkũĩra mũtumia wake nĩ makĩrĩ na ndũgũ cia kĩwendo na andũ angĩ, na agĩgĩtacũkia ikinya rĩa kuga nĩ akwenda kũmenya nĩ andũ acio. Koguo nĩ agĩthire kwa mũndũ ũmwe kana kwa mũndũ mũgo ũyũ na agĩgĩthiĩ akĩmwĩra thĩna wake, na ũrĩa nake akĩmwĩrire ndĩrenda wĩke ũndũ ũmwe, ũthiĩ ũcoke na ũke na tĩri kuma mũgũnda-inĩ waku. Mũthuri ndakĩrĩire maregu no gũthiĩ athire, na thutha wa ciumia igĩrĩ agĩcoka na kuĩte tĩri kũrĩ mũndũ mũragũri ũyũ. Agĩkinya hau agĩkĩmwĩra sawa, ũyũ tĩri nĩ ndakĩrehe, na agĩkĩmwĩra horera hau ngĩgũtatuĩre kana ngĩkwethere kĩhonia kĩa mathĩna maku. Mũndũ mũgo ũrĩa nĩ agĩkire maũndũ marĩa make na agĩka pirikapirika iria ciake, na agĩcoka harĩ mũthuri ũrĩa akĩmũrora ũguo akĩambia gũtheka, akĩmũria nĩkĩ wagĩtheka na ngĩetereire kũigua rũgano. Akĩmwĩra ndikĩũĩ ũkũigua nĩ ũgĩkorwo ũgĩtiria. Akĩmwĩra thiĩ na mbere nĩ ndĩharĩirie kũigua. Akĩmwĩra ciana ciaku iria igĩrĩ cia tũhĩĩ kana iria ũkoragwo nacio ti ciaku. Mũtumia waku nda ĩyo arĩ nayo nĩ ya kamwana kamwe gaku, na mũirĩtu waku agĩkomaga na makĩria ma arũme 6. Mũthuri ũrĩa akĩambia gũtheka. Mũndũ mũgore akĩmũria nĩkĩ wagĩtheka na rũgano rwa ruo kana na riboti icio ti cia gũkenia. Akĩmwĩra ona ni ndireciria marĩa ngũkwĩra nĩ ũkorwo ũgĩtiria. Akĩmwĩra thiĩ na mbere nĩ thikĩrĩirie. Mũthuri ũrĩa akĩmwĩra tĩri ũcio nĩ ndirarutĩte gwakwa, ndĩragĩkoretwo ndĩ na ihenya, koguo na ndinahota gũtahia tĩri gwakwa, ndoka ndatahia tĩri o mũgũnda-inĩ ũyũ waku. Koguo macio wanjĩra ngwĩciria onawe no ũkĩihũrĩrie. Ngĩenda kuga atĩa, ũtanatua ciira wene nĩ wega wambe wĩcirie waku ũngĩtua gũtuo ũngĩtuo atĩa. Ũtanaruta mũgogo kana ũtanaruta ihuti rĩ mũrũ wa nyũkwa kana ũrĩa mũciaranĩirwo ritho-inĩ rĩake, amba ũrute mũgogo ũrĩa wĩ ritho-inĩ rĩaku.
nĩ ithagumia ngatho cia mwanya muno nĩ arĩa magĩkinyanĩria mũtambũrũko wa mohoro ma hwaĩ-inĩ ngatho cia mwanya muno hau niho ndagĩkĩra gaturumo mũndũ gwitũ Kariuki wa andũ ati nĩ wagĩtinda ũkĩhang'ia nĩ tondũ wa mũtambũrũko wa mohoro mũndũ gwitũ ti TSRL nĩwe ũkiuma thutha wa kĩndũ kana nĩwe uma mwerekerio wakwa nake mũndũ gwitũ ti Ritaka nĩwe ũkiuma thutha wa kĩndũ gĩgwĩtwo graphics nako kairĩtu gagwĩtwo ti Ivoni Mũgũre nĩ wagĩtigĩra nĩtwagĩkinyĩra kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na njĩra ĩgwete mohoro maya no mamũkĩre na njĩra ĩgwete kũrĩa kwa YouTube @Muthingi TV ngatho cia mwanya mũno tũgĩcemania haha muthi wa kerĩ kiumia gĩũkĩte ngatho cia mwanya mũno gĩkwendithĩria ũtukũ mwega Ngai wa mwaro kũgitĩra na kũmenyerera nĩ Dina Kunga rĩakwa nĩ Mwangi wa Murugi. Nako kagũrũ karĩime gatihana karĩ mũhu nake mumagari nĩeyonagĩra ndutaga wĩra wa kwendia hema mĩgeka na ngũnia ũcio nĩ wĩra ũrĩa ndiraga naguo gũkũ Nairobi.